about seasons ni imera na kimera kiria turi ni kiaheo kugu hari uri wega wikire ta gitunguri you cover yourself up nigetha wikare wi mundu wome nigetha muturia ugithii wikarite o wega na gucokere mena kihumo gatho ni atutirithia wega mena mundu gwitwo wakili mena na bado ragalo twakimurika ciegi uteti no tongoria na ngwiraga muturire witu wi honge nyingi muno thaici tukwenda kumurika ciegi love wedo you know na turamurika nderetie gwitwo kwenda ringi how to start loving again na wedo of course ni nderetie koragwo ehio muno na nie korwo twero tucoke cukuru na kirathi kiria ingenda guthie ni kia wendo buru tiga gutheka I'm serious by the way tondu gutire mundu kuonagia how to love and maundu mangi tutikoragwo tukionio but nimwe ni wikoraga thiini wa muturire ni wamba waigua ta wendo wa kuhitiria waigua ta warakara hihi ni undu wa kugurara kana ni undu wa itumi nyingi gucoka kuori no gucoka thoko gucoka kiharo kana na kwenda ringi na kupena ngoro yaku ri gutuika ni kwenda ringi ri how is that na nikio tuko twikiraria rucini rwa muthi tuna mundu gwitwo Ndegwa Bull we ni arikitie gugikinyia guku ni mumuwe ni mutarani ni muhujia atwiraga we ekuria ground ni mumenyaga uria guikaire na ni turatanya Joyce Mwaura na kiacererwa hani thiini wa traffic no ni ajira okite ihenya nigetha tuko twikiraria no mbere ndaya tumenye Bull agitariete good morning looking sharp nashukuru sana I thank God ndakena ni gukukora na kuona muthenya wa muthi wina pink ni soft soft pink okay ni thaka ni njega na ni ndire na uru na ndikirio muhonoku Jesu ni mwathani njitagwo Pastor Ndegwa Bull na ningenaga ria ndoka guku nyambe njokerie Ngai ngatho ni undu wa kanya gaka njokie ngatho muno kuri management ya Kameme thank you so much no nzizi thank you kuri ginya chamu ni undu wa kuonaga ari wega tugoka nigetha tukaraniria na nigetha tukomaniriria tukohigania na ni tukenagira uhoro ucio kugu ni ndacokia ngatho muno ndire na uru ngeithia ndoka nacio ndauma nacio gwakwa iria ciuma hiyo muno dayo ni muiritu we how tuikaraga nake wathurire muikaranagie ndathurire tuikaranagie na riu ni akinduma na ngeithi etagwo Pauline mwamukire ngeithi ciake ona twana turia Ngai atuhete magithi cukuru manjira ukifika huko kwa Kameme usalimiane ni ngatho muno riu ngagikena muno ya riu ndakena ni guka na ndakigwa kwina maundu mega na nigukira mwiroreri witu aikare hau tondu nonzizi andu aria maraturera rucini rwo muthi tiga no uri ati mundu oragwo ngoro tutionaga korwo mundu unikaga ta kiara kana kaunika kuguru wahitirio ni mundu kana watigwo ni mundu andu mangiturana na miti tauni age magire huruche ya magirathi matindikitwo ayo magire ICU wendo no uracemania na mucai na muti uguo mwena ngicamwa kiambata nake ohetwo bandage moko meri ni maundu maria cemanitie namo riu maundu ma wendo ri riu undu ri uko wi muru muno ri ni kaba injury kana kindu urona mundu ria ni araumia tondu ungigacemania na mundu ringi aunikite guoko kana kuguru kana na gathina kangi agithuuka ri nginya ni uigwa andu mauga reke ikarire reke uyu taraigwa geke atia aheo kanya riu thina wa andu aria matihangitio ngoro ri umuonaga tu akihituka no nduramenya ngoro iri icunje riu nikio otoguo auga atiri ni undu wa bata muno thiini wa muturire kugia na ihinda tukarora maundu maria magikorwo mahutitie ngoro ya mundu na maria magikorwo ate maundu macio nduri mundu arona tu utherete wina gathuti wina wajira ita warm pink I am in my soft era. Wina soft pink na ndaramenya ndeirege ndiraitunguru ungitanie tu ona gukira ndu ndironia mathia handu mathiko-ini ona ndoi ni mau akathia kaugiriria ona isikana ile turathie wekate kaingi ni maandamano aca ni githuguru na tia ngasi andu meciritie ngasi irakuriria no ni kimundu giatigire gwika kiundu handu riu andu ni marakihitukira maundu maingi
na gutiko gwi kuhuthu gucoka ringi na nimo maundu maya tuko tukiaria muthenya wa ngeciria horo uyu nigetha twanjire how to love again no toiga again tondu wanageria hau kabere utugukaiga ukagurara na kaingi ni kugurara kaingi tiete ni kigiragia mundu kwenda ringi nguraro but ngeciria horo wa wendo ri okay ni kuri wendo the feeling na ni kuri wendo ground na kiria mundu ni kuri wendo imagination ira mundu akona nayo ni kuba ni maundu mere baya tofauti ni kuri kindu kiria wiguaga na riu kiu ni ndio andu psychology ni megutwira tondu cio ndigwiciria ni wendo no ni kuri riu ria kindu kiu giathira ri ugathura orocini gukagira ukienda mundu uyu uri atari but gerora even from the perspective yake rikando tondu mutungati love is supposed to be a beautiful thing kindu gya gukiriria mundu nikigutuga is patient is kind ne maiga maundu mareku mau mangi it's understanding maundu mau mothe why is it that andu ingi magurarite ni undu wa kindu gikiegwo nuko gikiega wambiriria kuga ati na ndirakena muno ciugo ira wauga korwo cukuru itu niko ibangitwo mwarikia guthoma science agriculture geography ona handu hotinda ugithoma horo wa nyika plateau ri riko baby na maji rebellion ri ugairia na lesson ni uguthomithio kumenya wa rebellion wa mbere urutwo atiriri mundu ria wa mbere muno kwenda muturire etagwo yourself very true mundu ria wa mbere kumenyerera in this life etagwo yourself do you know andu aingi aria mendanaga ona matiekoragwo mendete from the word go mako magetha validation ni kuga atiri gwenda kuhitukio na kwenda gutamburwo ni andu angi tondu wendo wa mbere utanenda mundu ucio ungi the first love wagire we mwenyewe wiyende na kwenda ni kuga atiri nditikire guo hana he andu ndirareketie twae na ngugi gwakaranja handu rora taguonete tondu ngiona clips cia kuona ndiramwira ndi munini ri hari mundu cianjiraga atiriri wina muto hana irenge ati wina muto wa raundi takimurenge riu ri ciugo icio ingikirwo thiini waku ri ucoke ucio ina negative way ri you get ako we gaceke okero we na tuguru tuhana twa stove riu ukemena tigo guhe mundu ria gwate ngirugama haha gatarati ka mono tuone murimu uri uki ta imagine mundu ucio riu akoragwo thiini wake akoragwo na nyota imwe you are trying to look for someone urageria gwetha mundu ungihota gukwira wi mwega gukwira wi muthaka gukwira wi mundu valuable tondu ona uria turiga kwaria micii mingira tureragirwo ri tureragwo na aciari magitu tondu na aciari acio mari na bitterness aciari ingi Gen Z ino irarerirwo Gen Z nikio urona twitu mundu tureberia ci uguo tureretwo ni andu arakaru ni andu matihitio ngoro riu nayo generation itu etagwo millennial kana etagwo ate riu ithuĩ tureretwo ni aciari maria mau ni aria mareretwo aciari maturerire ri aciari o maria mau koguo ona mundu ucio ndakoragwo na mwana wake areretwo hindi ya bara koguo ni mundu wa bara ndari na time ya gukuonia atiri no zizi no utuike kina ni aciari igana mundu aria rugama akera mwana wake atiriri ndakurora thiini waku ni nyonaga greatness ndakurora thiini waku ni nyonaga no utuike mutumia mwega ndakurora thiini waku ri ni nyonaga muthenya umwe we ni ugatongoria andu we muthenya umwe ni ugatonga aciari ingi marora mundu makwira atiri coka kuri arume acio ugaciarithio wow na ndakira watu wajiriria bull the first ona kana ni kwenda renda ringi kana ni kwanjiriria wambe wiyende we mwene you yourself na muno makiria midada ni nduguka he midugu no reke ngwire mutumia angenda ambia emenye na eyende mathabari yake ya wendo ni koragwo ihuthu muno tondu mundu anyitanaga na kindu gutari na kindu githogothanu ona ndu ingi ti wendo umatuirie we tani tuguka hau tuyitena mbere wega na twamba muthingi witu rucini rwa muthi tukiari horo wa kwenda ringi turari horo wa ringi tokorwo wageretia ria mbere ria keri ria gatatu ria kana ndiwe ni ria kaigana ukona ta kuranyitana kidogo but you still crave love tondu duothe gutire mundu tendete kwiro ndi tondu no tolaikara nake gikaro gike kanjira nginya cucuria wanyu wa miaka 80 90 ungimwira I love you kindu kiu nikihororagia ngoro muno makiria koguo o mundu wothe ni ari kaundu kau ga kwendwo no ngigura ugucoka coke kiharo atena ririkana
gĩthiaga na mbere no twandĩkĩre harĩa thĩinĩ wa Kameme TV Kenya na you share the video na waranĩrie na ithuĩ no harĩa thĩinĩ wa *317# nĩ ndĩrakũhe mweke ũcoke wĩkĩre gatagatĩ ga 70 to 1000 Kenyan shillings na ũcoke ũthure gatagatĩ ka box number 1 all the way to box number 5 na weka ũguo ũgakorwo wĩthurĩire mbeca iria ci hau thĩinĩ wa gathandũkũ kau na iratuĩka nĩ ciaku we kĩũmbe na ririkana ũkorana na ciringi 500 no na wa ũkorana na 5 no mau no ũkorane namo chances are no ũkore mbia iria i hau gũtirĩ gathandũkũ gatarĩ na mbeca koguo all you have to do *317# gwĩkĩra total nĩ ya gũtũma 70 to 1000 Kenyan shillings na ũgacoka ũgathura between box number 1 all the way to box number 5 na wathura ũguo ũgacoka ũgakĩoya mbeca icio igakorwo iciaku. It's very simple and very very easy gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV rũcinĩ rũrũ rwega twĩna hotani erĩ kũguo nĩ gũkorwo wĩ ũmwe wa acio o toguo ndagĩkwĩra tuthiĩte wega na niĩ mwana wa ng'ethe nĩ twakĩanjĩria tena mũndũ gwĩtwo twakorwo tũgĩkĩaria tũgĩkiuga ũhoro wa to love again. Wendo nĩ kĩndũ gĩthaka. Imagine situation teno muone na mũndũ mũikaranie na nĩ gũkũra ũkũraga na nĩ ũrĩmagĩrwo na nĩ tũkũwarĩrĩria hau rĩngĩ mũndũ ũcio agekĩra tũirio nĩ kũnyua kai no gũkĩre na ona do not want to love no tugui they thrive temu thaka muno gwĩciria kana wose iyo gĩkumutha madam nĩguo you look very nice. Thank you. Yes. Amothe agatuba roho-inĩ wa pink. Nĩguo nĩ ndona ũguo. Bruno yo ndananyita memo. Nĩ gwĩkũrũgamĩra boy child. Joyce, karibu sana. Asante sana. Sorry for the traffic. Yeah. Na bukĩambe mageithie nĩgetha makĩmenye nĩ wakinya. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ ndarĩkia gũkinya barabara citũ no mũkĩ ũrĩa cigĩikaraga nĩyo yatũma hana ũguo. Nĩ ndakena mũno nĩ ihinda rĩna ndakenera mũno mũruna wakwa Ndegwa. Nĩ ndakora njĩrĩirio ro wega na nĩ ndacokeria Ngai ngatho. Marĩtwa nĩ MC Joyce kana Councillor Joyce nyumĩte kũrĩa Thika. Ũikare hau na wĩte acio angĩ nĩgetha tũikare tũkĩnyitanagĩra mahinda maya. Asante sana. Karibu sana. Asante. Nĩ tuthiĩte mũno no mũthingi twamba na tũrori ũhoro wa kwenda rĩngĩ. You know how to love na tondũ nĩ wakinya reke twenje from the lady side. Tũkwaragia ũhoro wa kwenda mũndũ kwamba kwenda we ona atanenda mũndũ ũcio na ngũragia mburu nĩkĩ gĩtũmaga wendo is one of the most beautiful thing feeling na ona warĩkia gũtua itua atĩ nĩ ũkwenda mũndũ rĩ andũ aingĩ maguraraga nĩkĩ nĩ hakagia hakahĩtana andũ aingĩ maguraraga nĩ tondũ wa mbere matimenyaga kĩrĩa maretha wendo-inĩ no wega kũmenya nĩkĩ ũretha tondũ kwendana na kwendwo nĩ maũndũ makĩkuanaga na maũndũ maingĩ nĩ mũndũ angĩkorwo ateyendete toguo wanjia rĩ ndangĩhota kwenda tondũ ũngĩkorwo ndwĩyendete ona ũngĩgeria kũringĩrĩria ngoro yaku ndingĩhota kwenda no ũngĩhota wambe wĩyende we ũcoke ũmenye thĩinĩ wa wendo rĩ nĩkĩ ndĩracaria tondũ andũ aingĩ maingĩraga wendo-inĩ mena motive o mũndũ different no ngĩrora tarĩu mahinda maya ũrĩa kũraikara mahinda maya rĩ ũrakorwo mũndũ wothe ti ũrĩa he kahinda kararĩ ho wendo ũradifainagwo nĩ wendo in fact gũtirĩ mũndũ ũhotaga kũdifaini wega wendo nĩkĩ haca tondũ ndũngĩhota gwĩtarĩria nĩkĩ kĩu ũiguaga no thikũ ici rĩ nĩ kũrĩ na strings attached na wendo atĩ niĩ ngĩenda mũndũ ũcio ũngĩ rĩ he kĩrĩa ndĩrenda he kĩrĩa ndĩrabatara he mũndũ ũcio ũngĩ ũcio utakwenda kĩndũ ti wa Jesu wika unconditional wa andũ no tuĩke ti mahinda maya ti andũ aingĩ marenda andũ hatarĩ na condition ti maita maingĩ kuona mũndũ ũkwenda mũndũ. Is it possible to love without conditions? Yes, it is for very humans. Yeah, it's very much possible. Okay. Tondũ ũngĩmenya kĩrĩa ũrenda wendo-inĩ na kĩrĩa ũcaragia wendo-inĩ ona kĩu gĩkĩ ngĩronete to rĩngĩ no kũrĩa ũrenda rĩ no okoe kĩrĩa aragĩkuonetie no ũngĩenda mũndũ ũcio ũmwende we mwenyewe na kĩu arĩ nakĩo na kĩo na kĩehera no gũthiĩ na mbere kũmwenda no ũngĩkorwo ũrenda kĩndũ na conditions condition iyo yehera wendo ũcio ndwagĩthira koguo kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩrĩ nĩkĩ ndĩretha wendo-inĩ ũyũ
Ndiretha wendo na nä kå rä no ngä ra thikå cikwä na kinya wendo wa mahinda rä ngä nä ta kå ndå contract nä ta twerana tå kwenda na ihinda rä iganona na nä kä orona he handå harakinya andå ona maga kwä rana vambarä tondå andå matirerana vambarä no å ngä rora andå aingä makä ingä ra wendo-inä nä å ranotici atä rä rä andå aya nä ta mena handå timeline twakinyania hana na mburu rä he harä a tå gå kinyania na handå hau hakinya tondå nä twakirie timeline no nginya å gathira no eko kwenda unconditionally gutimakanagia kiria giothe giguka thini wa along the way thini wa muturire uyu koguo ni kurabatara riri nie ri niki njeraga thini wa wendo nie ri niki nguingiria thini wa wendo tondu to kiria njethaga wendo is a two way traffic ndungiuga ati no kiria uragira ona we niki uraput niki urekira thini wa wendo ucio ndugagituike ati we wira waku ri kinya ona metha no ri ukohanguranie eto ukire andu magiragio niki warehe metha-ini kinya na metha yo yenyewe wathaka ikehera ikaga uria ukuragia kwende ri okire no kana murarehe kindu metha-ini no we oka kiria kiuma metha iguru ari anina acoke heria nginya metha and he handu kurite niki gitumaga ihati andu muno ni tondu riri nonzizi angikorda ikuhe wendo kiria ki metha-ini waria wacoka weheria metha ri na wakorire metha hau ri seriously no nginya ndurwo nie niki ndirekira thini wa wendo nä ndige kwamba kuonania kä rä a ndä rona ndake nyambe nyone kä rä a ndä rekira nä getha kä rä a ndä rona kä reciprocate kä rä a ngwä kä ra rä u tå kä aria haha no å korwo na itåmi itiganä te kä rä kä nä korwo kå gurara ä yo nä kwena mbemwe no guo tugire tondå no nginya twambe twethe rä rä gä thä na kiumanä te kå kä rä a gä tå maga må ndå ngoro yake tihio må no na nä ngwenda kuongerera å horo wa expectations kiria mundu athiaga atanyite tondu andu aingi mendaga kwenda uria monaga TV-ini na movie ciana gukuindia. Is it wrong? I mean it is terribly wrong. Really? Tondu wendaga kiwendo kiu wonaga na kou ri ki andu mari kilomita 100 na ni kwandikirwo makoo mandikirwo uri ukwira mundu Alejandro when I think about you you know what I do. But is it not true? Yeah? Is it not true? No, ucio tiguo wendo. Iyo ni movie. Ndikana wana tari unie ithuĩ tũrĩ anini rĩ nĩ twonete movie cia Jackie Chan mũno. Na ici cia Afro wa kwanyu. Ukona mũndũ ũrombũka rĩera-inĩ. We ũreciria nĩ kũmbũka mũndũ ombũkire. No behind the scenes rĩ no one mũndũ ũcio akwa harũkĩtio mũkwa mũgongo. Mũkwa ũcio keherio editing igekwo. No rĩu ithuĩ tũrĩ ihĩ rĩ hĩndĩ twageragia no ũrũge ũmbũke. No ageria kuma thi ukarigwa atiriri aya na ni marugaga ari na kuri nginya ihie ciaunikire maguru tondu kiarugaga kuma muti iguru tondu na reso rinyo tuonaga andu makiringithio mitwe thi but ni kindu gitari kiama riu wendo ucio tuonaga TV-ini ri ni ura expect we nonzizi wacemania na mwana kero gucemania nake kana wacemania na Pastor Bull urenda akwende uguo yonire kukenda no TV-ini urenda agutiriti uguo wone koguo expectations ni rimwe na tugatiriri sometimes ona ti andu makoragwo na thina ni expectations citu ikoo na thina tondu mundu ucio no rathie kwendo hau tugire ri we ni oi kwendana we ni oi kuheana kiu uracaria tondu ithuĩ tuthiaga gwetha kindu he mundu utari uretha tondu tugu atiriri we mwenyewe umenyete kwiyenda ri ni umenyaga niki urathie gwetha ni ukoragwo wina idea no utewe wi munyotu ni tuga atiriri wi munyotu no unywe nginya mai na gikombe tu mena munju tondu aikorwo watinda thiko unyite thiko igiri ringi hari uraidronete mai kiria ukureherwo nikio gwikira mwiri no tari utari munyotu ni wonaga nginya makugura nduka-ini ni wamba kuinamania wone kana ni mega tondu ni uramenya kiria uretha no we munyotu ni riu andu aingi makoragwo mari anyotu ni in the real sense ti mundu ucio ko wendete ni nyota ya wendo korwo gicia mundu ucio no kunyota no in the real sense ti mundu uyu as a person urenda tondu kwenda mundu ni kwenda qualities ciake ni kurora expectations ciakwa twanyitana na mundu uyu ri kuria thiaga ri kioneki giakwa ri ndui kwenda mundu ni iratwarana tondu kuria andu menda. Let me ask, if you are loving again okay tugeruo ni ta interview good ni ta interview no na kudate ri dating tukaga atiriri dating ona ndu ingite interview dating ni ta recruitment
kudate ni tari ni uraigua atiriri ni andu meragwa atiriri apply ni tugeta na interview aria ma shortlistwo ni ta kuguraiga andu no madate andu aingi it's okay yes guthie kahwa na mundu different hatire thina as long as nduri hikite ri ni wagire guthie na andu maigano na kahwa nigetha ukimenye no ni twarikaniire atiriri guthie date ri guthiago handu muingi-ini na andu manditambe na nguo tondu andu angi ni mathi Era tokora ageka recruitment ya ni waruga ageka recruitment tuingirite interview-ini wathie interview-ini nginya tutire tureka recruitment ya gwita andu advertisement ya wira ni murahanyuka na nikio urakora ni muratengeria muno riu nikio urakora mundu ni atuika ngoro yake ni atihio muno tondu do not take your time. Thank you so much. Waiga, okay fine. So I can assume mundu racoka kuo kwiharo ringi. Twagire ambe yende. Tutanaruga point ino ri fata wa kuhona nguraro iria ugurarite ri. What is important? Ona utanauga ni ndretha mundu wa gutirithania nake muturire kana ni wa kungenagia tondu andu ni tofauti uturauge he kiria urenda. Na ngoro iriaga heri ya mandathi, heri ya kagumu, heri ya muthugwiti. Fata wa kuhona ri tondu andu ingi ni turona urauma haha kidogo ona siri basi tu hey modo na modo kia ndani kwa kamera na kana yenya atia fata wa kuhona wiha gutiri kindu ki fata thino ta kuhona ngoro na no tondu mwe na kuhona mwiri tari ngirora hindi ria corona rokite kwa muhiano ri uronaga mundu arwara corona ri agia kamurimu kangiri to uyu ti muhonu ri ugathii thiete hindi ciothe nonsense ungiaga kuhona ngoro yaku wathi kuigira murimu na riu thina wa andu aingi uguo woga ri mathia mageciria ati ndathi kwi mundu uyu ungi ri ni nguhona no ti kuhona wathi kuhona hau ona atiri in fact wathi kugira murimu ungi tondu ni ta kamuhiano kanini ngienda kugwetania atiriri tariu nonsense umuthi ungikua roni bengi ino ri wakua milioni within mieri 6 nduhotete kuriha milioni iyo ugathi bengi ungi ugakua milioni 2 ukarihe nwe mwe ugatigwo na imwe ukariha 500 ugatigwo na 500 guku na milioni 2 guku ugaikaikara ugathi cia iroko nake ugakua hangi koguo urikoraga wina marima mahingukite maingi thiini wa ngoro yaku mundu hindira aima kuma hari uyu athi hari uyu ungi na ihenya utahonete ngoro nikio rakora andu ingi maturagira muturire fake tondu ni ndamuonirie ni ndarugire thiini wa tondu ndarugire thiini wa haria hangi ndenda kumuonia ni ndendirwo ri ngutura hinyiririkite thiini wa ngoro yakwa no korwo ni weheire time uhone ni umenyaga niki kiari na thina thiini wa relationship ino tondu obvious ungiona mukihingicana na mugakinya na teriu ni mwatigana na ni waigua riu na nduri handu ungienda gwitanio na mundu ucio ri he kiria kiratumire ni wambite kuhona kiu ki hau kaningi ni utahonete ningi uthi ugacario ciake ni kuhona andu angi nao magira thiini wa relationship ri ona kwa matihonete hari kindu kiega bado aronaga hari kiria tikuga ati andu to ni mwahitania ati tiari kiuru gitiari kiuru riu thina ni atiriri giki urathi gwatha he uyu ungiri ringi uretha kiria kiega kiari hari uyu na wathaka ugetha kinya kiria kiuru kiari hari uyu ni urona oguo woko kuanite mirigo yaku yothe ndungiingira ngari no nzizi na mirigo kuite taria ni ndi mundu akia uraga mwana akirehagwo na mbere ni getho kihota gukiingira ona nyumba ndungiingira utitikanĩtie tete uharukanĩte tondu ungikona mirigo kuanitie ri utitikanĩtie mirigo no ukuhata ona Jesu agitwiraga mehei mirigo yo koguo kiria kina fatari ni ngoro yaku no turania atiri ngoro ihonaga after how long tondu twagirire kwiyuria ngoro indipendaga na individual gutire timeline tondu mundu ari ihinda riria kagate na ni kuri ngoro ingi citura kuringana na depth ya uru uri onire hari ari eto ringi no ko mutihiri also na capacity ya gwetikira ona in fact andu ingi mekaga uguo andu ingi matigana ri tari kwa mwena tukoni tukoragwo na pastor no nie ni ndatuire itwe turi onake nie ni ndarikanirie nake turi onake na tutura nake nowe nie ni ndatuire itwe ni twarikanirie no tutire twatigana no turi o hamwe turi onake cirigia turi rugendo rumwe na rimwe ona ne investaga na kunyenda na ndari na thina ugu areka koguo ni riria ngakura uyu muhonere wake ni ugatiki time na gutuika gatumia kaingi makuraga kihiko-ini matare makura physically uguo niguo guthi makurite emotion na rena na kuri mundu ucio mena mutumia hau akurire tene matikoragwo nake na riu ri gutiri kindu kiuru ta gukorwo na mundu wakurire tene wi nake hau tondu we riria ugatigwo na riria ukarealize ugatihio ukire
na nikero na ndũngĩ nĩ maragera ngero tondũ we you was not prepared for that no na niĩ nĩ ndaturĩtwo angĩthiaga we na ithuĩ ndũkĩrĩ ora hau ũrũgamĩte rĩu rĩ ndĩrenda wone atĩrĩ niĩ na kũ move on rĩ no nenge move on na ihenya gũkĩra mũndũ ndatiga koguo andũ nĩ matiganĩte koguo gũtirĩ atĩ timeline atĩ niĩ njagĩrĩire kũhona na ihinda rĩrĩ na rĩrĩ no kĩndũ gĩa bata gĩothe nĩ ngoro icio ciothe kũhona in fact nĩ wonaga ona andũ arĩa wonaga atĩ niĩ nĩ ndaturĩtwo ndakũrire hau harĩ kĩndũ nyendaga kwaria horo wakĩo kĩndũ tuga emotional investment oh yeah okay talk about it tondũ andũ aingĩ meciragia ũhoro wa indo ici ingĩ cia the investment no gũtirĩ kĩndũ deep ta emotional investment na karisachi karĩa njĩkĩte gakwa kanini kau ndiathomire thukuru he kaũndũ karisachi njĩkĩte ona ũngĩkona andũ matiganie more than 50 years na nĩ matiganire na mũndũ agĩthiĩ na mbere na maica na ũyũ harĩa magacemanĩria atikamera yekia tondũ he kĩndũ ma investite yes nĩ twamenanire na nĩ kũrĩ maũndũ maitũ na nĩ twatihanĩtie mũno ũndũ itangĩendire gũikarania nawe no ũmane atĩrĩrĩ harĩ na emotional investment ĩrĩa ona ũngĩgereria thĩ kana igũrũ ĩyo ndĩthiraga na nĩkĩo ũkoraga andũ acio ũrakora atĩrĩrĩ na nĩkĩo tũwanaga andũ angĩkorwo wĩna ex wĩmenyerere mũno harĩa mũracemania nake tondũ hĩndĩ ĩyo warĩ mũrakaru no mũcemanie marakara mathirire na nĩ wamuvire yo nĩ ũkĩiga family no akĩiga family ningĩ iyũndũ nĩ cianjĩrĩria na nĩkĩo ũrakorwo na social media andũ aingĩ nĩ mararũa nĩ ũndũ andũ aigua atĩ nĩ maracemanirie they are co-parenting nĩ mareka nĩma no mane atĩrĩ as much as this co-parenting tondũ tũtige kwaria ũhoro wa ciana oe rĩrĩ he kĩndũ kĩarĩ ho na rĩu ũngĩthaka ũrĩa nake wathire kũrĩ we ahĩtie ahane tarenda gũcokera kaũndũ kau gũtirĩ kĩndũ kĩruo no nzizi ta handũ wanahĩngwo tũrĩa nini twahĩngagwo ciara mũno wega biũ ndimenya na nĩguo ndigagwo nĩkĩka nĩ thĩna twarĩka twathiaga ona ti magũrũ matheri ũtakĩrĩ tũthũngũri ndiũ kĩrĩa gĩatũmaga tũhĩngwo nĩ ũndũ wagire kũhĩngwo nĩ tũthũngũri no mũndũ ahĩngagwo wahĩngwo rĩa mbere ndĩarĩ thĩna nĩ waikaraga thĩ ũgathugua no reke ũhutio rĩa kerĩ kwaca rĩa riũa rĩarĩte he tũnyeki twĩho twarũgamaga ũguo ndiũ kana tuona wathiĩ hakuhĩ tũkokaigua kaingĩra hau mareke ngwĩre ruo rũrĩa ũkũigua tiga ruo waikaraga thĩ ũkarigwo kinya hakiri cikora rĩu ndĩrenda wone ruo rwa ngoro ndũĩ ngoro nĩ nakũu nĩ atihĩtio rĩu ningĩ nĩ anjia kuona chances cia gũtihio mũndũ ũcio atũrana fear of unknown ndamenyaga nĩkĩ etigĩrĩte ndoĩ mũndũ ũcio naingĩra relationship-inĩ ĩngĩ ndamenyaga niĩ nĩkĩ ngoragwo ndĩtigĩrĩte onaga mũndũ ũcio menake athiĩ kũgera gacĩra kinya ona no matũre na mũndũ ũcio na thĩna mũingĩ mũno tondũ he kĩndũ atũraga nakĩo thĩinĩ wake kũhona ngoro nĩ gũkwĩheragĩria mathĩna maya mothe ma fear of unknown atĩ ndiũĩ nĩkĩ ndĩtigagĩra atĩrĩrĩ bull tarĩrĩa tuge nĩ waima ndũgũ-inĩ o ũrĩa arahanaga kana nĩ mũratiganire of course na hena andũ endwa ao meherete you know in terms of ona kuhurũka in terms of that it's okay to be single no kaingĩ tuonaga nĩ he andũ matangĩkorwo single matahotaga kwĩ mũndũ ũiguaga ndangĩoperate in vacuum auga nature does not allow vacuum atĩ nature ndĩtĩkĩtie gũikare wiki there's no vacuum in power ona gũtikoragwo atĩ gũtingĩikara ũguo no ndanoka hana nĩ kwenda gũcokera ũndũ ũcio tondũ nĩ mwega ũndũ gũcokerwo nĩ ũingĩra meciria ma andũ ndakorire relationship we na relationship wagĩire kwĩyoya atĩrĩrĩ we wĩ nyũmba na mwĩrĩ waku nĩ nyũmba nayo ngoro yaku rĩ ngoro ũrĩa bandĩkaga nĩ hekarũ ya Ngai no rĩu gwakinya nĩ wendo rĩ woĩ nyũmba ya we your soul na meciria maku we ũmoe we wĩrandirĩndĩ waku we mwenyewe naguo mwĩrĩ waku rĩ na ngoro yaku rĩ nĩ nyũmba no rore atĩrĩrĩ nyũmba ĩno rĩ we na meciria maku rĩ nyũmba ĩno ĩtagwo Pastor Bull rĩ kana Nonzizi rĩ nĩ aumwo mũkombori ũrarĩ ho nĩ auma na ĩkwĩra atĩrĩrĩ landlady mũgĩ kana landlord mũgĩ rĩ gũtirĩ ndĩ kumagwo ũmũthĩ ũkaingĩrwo rũciũ atĩ mũndũ hau nja atĩ aikarĩte na indo na nikio twĩtagio deposit na ndũngĩcokerio deposit kwanza thikũ ici andũ acio mathũkĩte mũno matiracokia tutawasalimia tutatuma salamu ugakora gakwĩra atĩrĩrĩ wambe ũreke njĩke kĩndũ gĩtagwo assessment ya damage ĩrĩa ũratigire weka nona ona ũngĩthiĩ wĩrwo nyũmba ĩno ĩrathamirwo ira na wone nĩ vacant wĩragwo atĩrĩrĩ ũtirĩ hĩndĩ mũndũ athama ageka maũndũ mega acokoraga nĩ arakonyire soketi andũ aingĩ magĩthama matigaga andũ aingĩ ũkoraga nĩ aratigire athũkia mĩberethi ya maĩ nĩ aratũrire ndirisha nĩ arahakire rangi ũngĩ ciana nĩ iracirĩ ciacora katuni rũthingo mwena mũgima roko nĩ ndutanie you know
na turenda nyumba eno yuke ingiro ni mundu ungi tairo ni cia turangirwo to kuri andu nginya meke unuhu akimenya ni athi rucio atiga aringa tairo na agatura kioro etoke ndi gukura mai hacoka acamura agatiga cina fuse tondu ni mundu akiuma ni mundu wina kiunuhu riu wirandire ndi mugi wikaga atia otige kiunuhu pase ni we enter kuri angi ni no moya enter na hatiarago akiuma murango-ini ni atigire aringa na giti akiumia giti riu andu aingi uguo niguo kuhana andu aingi makoragwo atiriri gutiri there is no good in any goodbye ya we gutiri ati twaikarire tugitigana no gima gutikoragwo gima ni bara ni ngucanio anakonderoneka there's a war inside ni hari bara ona ria maugaga matigana no gima ri ni hakoragwo na ruguo na ni hakoragwo na bara na riu irituhaga muno kwanza waigwa mundu ucio ni aronire mundu gira ni marakena riu ni kunyitanaga muno to he mundu expectaga nduguthie wone wega ni kuigwa andu aingi makira atiri ndukona mundu tanie and of course ndirabatara kuona mundu tawe tondu aiko ni tware manori aiko ni tware manori ni undu ngira ndukona mundu ngitanie ri thanks be to God tondu riu ri ndirakenda mundu ngitawe ona ko ni urare tware gacia ndari ndirenda mundu ngito no tukakihitania ko twahitania nawe ketome twikiri analogy ya rangi nyitirire uguo mara maitu maguikirie ni makinyite no turaria atiriri kwambiriria wendo ringi thutha wa maundu matiganite mangi ni mamuturire maguka makurehwo ni nature na makurehwo ni Ngai na mangi ni maithu twerehagira tondu turi andu breakups kuremwo guikarania na maundu mangi matiganite ukienda gucoka kiharo ria maraiga kurudi soko ukwihariria atia nigetha hihi ndugagituike ndu gukiuma ugithiaga ugiethagai uhagikuo ugiethaga wendo tugicokereria ni kurengeria muhotani witu Shekeri hari thini wa star 317 hash wikira between 70 and 1000 Kenyan shillings na gukorwo ugithura between box number 1 to box number 5 na ogathanduku kena besha no ukore ngirigana rimwe meri matatu mana ciringi ngiri 950,000 250 na no ukore ginya ngiri 500 all that money igukorwo yaku bata ni withurire gathanduku kau na wike star 317 hash na wikire 70 to 1000 Kenyan shillings jitikiria tuikirie tugicokererie tuguthi na mbere na ndereti tuwe thimu ciaku turore ndumiriri ciaku na tuthie na mbere ndukae guthie haraya ni turacokereria thutha kainda gatakite Kameme TV. Hii season enjoy na GoTV. Beste yako wafuta. Tuna connect na ligi zote. Jishikie GoTV leo ujinice na the best futa live on SuperSport. GoTV. Love it. Mitino ya miaki ing'oki shitiganite ta cia ng'aragu sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa ona athira mugunda ndaigwa taingirira maithori mbura ya El Nino ihanite ta mutu ofatie ne gwetikirika mahinda-ini maya mumera ukirio ni ng'ombe gutiri na irio cia ng'ombe gutiri cia ciana nini atumia matiri runyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest. Niguo gutigirira no wagia na umenyo wigie maria maturigicioirie nyitanagira na mwandiki witu gitawa Wanjiku mutamburuko-ini wa mohororo muthenya wa Jumamothi guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Murumo wa kigoco ni cama wa karingaringa ndarama ona ciegamba uka inyuothe tugoce Jehova thiini wa unene wake na uthamaki wake. Ni o muthenya wa gatano cia thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 7 cia utuku
na kiumia cianda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesu, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Tugacokereria guku thiini wa Kameme TV. Good morning, happy Wednesday. Guku ni thiini wa Kameme TV turaririria ciigie wendo kwenda ringi ni tuguthi na mbere na ndereti iyo nigetha tukorwo tugikiaraniria nawe na tukimenye no to uteithio kaundu-ini ukorwo ugikinyita undu mwe kana ungi. No mbere ndaya twina muhotani witu ni haria thiini wa *317 hash na gwikira between 70 and 1000 Kenyan shillings na gucagura gathanduku gaku na wacagura ugathura mbeca icio ihau thiini ni ciaku no gakorwo ukikioya igatuika cia kuririkana no ukorwo ni wina munyaka fiu umuthi ukirie na kugurukira kwagiriire ukorwo ugikihotanira 500 but ona ciaga icio ririkana every box has money na no ukorwo mbeca icio ni ciaku. By the way, all you have to do is *317 hash 70 to 1000 Kenyan shillings na gwikira between box kuya between box number 1 all the way to box number 5. Our winner wa gatatu Grace Nyambura na wega tukiranĩrie nake. Nyambura we mwega? Hello, de mwega. Good morning. Morning tu. We mwena ũrĩkũ? Ndego ku Ithanga. Gaza? Ithanga. O Ithanga? Ngũiguĩte Gaza ngarigwo kogĩire Gaza Kenya. Ata nĩ Ithanga. Aka kũhana atĩa? Gũkũ gwitũ gũtirĩ na ũndũ. Kwanyu kwĩna heho? Nene mũno nginya nĩ raura. Ona gũkũ noguo kũhana. Akĩrĩ guo. Nĩ ũthire wĩra? Nĩ ũthire wĩra? Sadi na kawĩra thaa ici nyũmba. Haya, harĩa thĩinĩ wa *317 nĩ ũkũgeretie? Niĩ nĩ ngũgeretie. Wĩkĩrire cigana? Niĩ ngwĩkĩrĩte ciakwa 360. Aha. Ngacagũra kaboksi na namba 2. Yes. Nina niĩ ndegwatĩra kĩndũ kĩega. Kĩndũ kĩega ta njĩra nĩ cigana? Niĩ ndegwatĩra 300,000. We. Very nice. Ni wega no gĩtinde wega? Aya na nĩ ndakena mũno nĩ ndauga mũrathimo rĩu niĩ ndĩ hamwe na biacara rĩu. Rĩu we wĩbange wĩte mũcemanio wĩna cekeri ũkĩmenya ũrĩa ũgwĩka nacio. Akĩrĩ guo ma. Thank you. Aya, thank you mũno. Right. Ucio ni mundu ugugitwo Nyambura ekure mwena wa Ithanga na gwindi haria hothe uri thini wa bururi witu wa Kenya no hote gukorwo gikihotanira. Twambirio wega tworia riria ukwenda ringi ukwanjiriria hawa mbere Buni atwirire no nginya wambe wiyende we mwene. Joyce nake akinya atwira no nginya umenye kiria uretha riria urenda kwenda ringi na ngoro yaku ikorwo ihonete utiga guko kutiganetie mirigo na tuma haria ha utwika singo na ha kuheria space tucoke he analogy ya nyumba. Ni hotuma. Ate nyumba yothe kiumo ne tigagwo na dent. Ona uri utarenda kumionuha oguo kugaga. Ni gukorwo na nguraro. Ni hakoragwo he maundu matiga mahanika ku. Koguo mwene nyumba no nginya akorwo very wise. Niguo. Abe nyumba ĩrĩa ona kwa andu ni marona ni vacant ire. Ndiri mundu no ndira access wo. You know. Vacant but in access. We single no for now ri. Ndiramba ku access wo nigetha hote kuhonia nguraro ciakwa. Hote kurora he socket haha yatigire kate. Ya konywo ni yatigire haria tairo ta ithatu ni ciaturitwo hari urona ino yaturirwo na runano riu no nginya urihie mundu ucio ngai no nginya mwandikire ino ni urauga tie ni wia ni rangi ni thiku ciathirire cia rangi ucio ikiehera koguo ri kindu kia very important way as a person wati tondu andu aingi maranditi andu arwaru na riu ndirakwirire atiriri haha nonzizi inyua tumia ungihoterio ni mundu no tihio ngoro kira wikaga ni ngoro uhingaga no kauga ndirenda arume ona riu ale maratorera rau ati ni ndingenda ona mungitira humukiaria tidai humukiaria mundu ndio ndikumwetaga atiriri ona makiuka mombirirwo ndora
ona maiko mahakitwo uki direnda ndige kuigwa mundurume hakwi nani riu na warumeri dawa itu dawa ya kuhonia mundurume ni gwetho mwetha ni dada au riu uria mukugaga contract iria ukuigaga tukirwa haha kandarathi mundurume ni athaga pain killer nona mundu agikwa giturwo tari wira ni ndirariagwo ni kamutu oguo nduguraga pain killer ni gucienda ona gukire mundu igaga pain killer in case igereyo ne mutwe kisto ne jwe kamutwe ne gathia akandia oh my god cikaraga haha shelf-ini riu we no wicire pain killer no cicire ni gucienda ciendete muno no ti kwendwo no ni in case oh my goodness riu kuri andu mareka atiriri ukendwo ni mundu na ihenya muno no menye mundu murwaru tonake akoragwo agetha validation akuonagia gutiri kindu atangikuhe no kia gufandicire nyumba na guthamie muthenya umwe ni kurakario mutumia tondu solution ya mundurume arakario gwake ni gwetha mundu ungi na amwikagira maundu maria angieka gwake no akorwo atigire gwake magana meri no ndakwa no akune ngiri igana cinyitanite ogwo akwireke igana riri akwaza ririgithie riri kaci na nikio ndironire uko na ina ndingi makiuga ona kaba matuike side chick o matirenda gutwika you see riu ugithie hau he kindu gikuhenagia although riu thaici ni mukihigite muno he kindu gikuhenagia atiriri mundu ni kunyenda aranyendete no ti wendo enaguo ni ruo rwa muruta handu hangi maundu maya areka ri na nikio ngwiririo haria mbere atiriri mundu we no ramenya kiri areka ri ungithie wimenyete ona ni ukumenya ni ukuona signs iria twetaga red flags ati mundu ti wendo watuma ni mundu ngerenda guturithia ona no akwire njiarira na riu honesty first of all ketwambe tukwame hau Joyce niki gitumaga rume agikwira umuciari bakora tari kindu kiaga mona akwira agikoyo kwira kwanza tuthuri tukwa kwira maito no njiarire kahi no agikwira uguo na kindu muhuko no mundu uyu ri thiini wa ngoro yake ri tondu omere arume matige ko express ruo rwa umenye nywe ni muwi kwaria with everybody no mundu angiona kamundu kangi mu understand egwaitirira indo ciake nake muiritu uyu ri nake aikorwo ni aramisite kuonio wendo ri na ndaraerewa mundu nake ni murwaru ri what will happen no koraga arume angi mahikanagia airitu aingi ona aria marauga ni matihirio muno mahikirio ni mundu na ihenya watwarirwo uguo tabaini ya kuya kama na we ugiciria ni wendo no mundu mutikarie thi umuria tiri na riu tondu twahanyuka uri turorete ku ha twakirania na video no ri ndo ungikoria kaingi ai maingi mangiorio guo mathiaga maigagira ndira cia no aiwa ukigwa mundu ni anjia gwika ati gukuria tiri ciendaga ukigwa mundu rari agitithatithagia umenye mundu ucio ngoro yake ikorogocanite ndiramenye kuria hana riu nawe ugagitengera kumwenda ugatengera kuingira maundu-ini make system-ini yake mundu ucio riria akahora no menye oguo Joyce augira atiriri mundu ni athiaga mugacemania tondu kiria mwahitaniirie ri agakora he kairitu gaka nako ri uguo itirira mbeca ciake na maundu make ri nako muthenya umwe agakora atiriri riu mena boyfriend yako riu uria ukendete riu akauga atiriri kaba o mutumia uria wakwa unumagai anyendete koguo akanjia ngoro yake kanjia kumuonia he rwimbo muhurire na ngwiciria producer uma roho-ini rwa Wanjaro akiuga atiriri ko ni ndaina ni ikireaga igakinya ko ni ndaina ni ikireaga igakinya riu mundu ucio ni anjia riri kuhona ni anjia kuhona riu anjia kuona ati kaba uria wakwa uyu nginya arecirie ni akuonera thayo ni akuonera koguo ri ni kwamba guikara hau we uhone norore mundu ucio urathie kuri we ri kana ni ahonete aya thank you muno Bull ni gututurathruga process kau nyumba ino ni wa mihakara nginya ura rehabilitate ni eko maundu mothe ni gethe icoke form nditikirie na ndikiriria hau na kugatiriri nyumba yakwa urangire ni uru ukore nyumba vacant miaka 8 ndingiture ri vacant yathondekwo tu akonera rithukangie ri kairo ciikairo mieri 5 uguo 3 uguo mundu akweva uigacoka kahinguro kauga it's vacant ndungirikia nyumba ati ni taugire ni I healed at least
ni wona ogwe ngwenda go support ciugo ciaku ithuothe nginya immune system ungirwara homa na nie ndware na ndio cia tutingihona undu immune system itihana but at the end of the day ungiona yaku ndirahona no nginya uthi uthimwo mirimu ingi riu tumenya ina habara toma koguo ni wageire kuhonia ngoro yaku na weherie that pain na ngucia tu icoka utule maundu mari ogwika nigethe kihone na niho ona ngwendaga Joyce tuke kure tondu tuonaga andu mithemba iri most likely muno ni atumia hi magiuma wendo-ini ni undu wa itumi itiganite kombe twarie kia break up tondu ukwiro is a whole different conversation mutumia ucio etumaga akaja biashara mutumia ucio ndui akoragwo na drive ingi itari majority aria makoragwo ni mahotomaga no kainge tumia ni mahotaga kuyukiria aiko ni hindi ni tokwareretwo ni munoru ni guthiaga gym ni you know fata wa gwika maundu maria meguguteithirie na njira njega tondu at the same time aya ndona o magietha wendo-ini methaga kwira gutagirire he mundu go sink into alcohol kunyua you know especially igikorwo hi ari wendo-ini very strict how it's a very ni face yokoragwo a very interesting tatu walk through ga thabari kwa kokana atia uhoro wa andu break up ri twari horo wa break up ri ni karugendo gakoge karitu muno tondu hari handu njugire atiriri ringi na ringi ndaraharirie we ngoro yake niguo guthia atia na in fact maita maingi ona iguo na mutumia ukoragwo imite emotional ari ku physically ri maita maingi ndakoragwo atuite ati ni agathie kiria kite ni kwe detach na mundu uyu no ari oku no na ri mundu uyu ri ndathiaga na ndarenda guikara ni ruona mundu riri ndi haha ndirenda guthie na tita ndirenda guikara na andu aingi ni maturite muturire ucio ngenda kuga atiriri ni wega kwiyuria atiriri kuma haha ndagia na break up ri gathabari gaka nguthie ate tondu uguo iga ri atumia aingi ungirora maita maingi ungira overhaul atumia aingi makao me housewives kwa muhiano kana no kono biashara ri ni ambite ni undu wa ringi ni ingirire mucii ri hari maundu make ambire kurugamia ri ni getha akirani mucii riu aingiri matietumaga tondu ati ni mendete nonzizi ni wega gukwira uguo aingi mathia ni githirikanio aingi ndukae gwiciria ati ni kwenda uguo ni githirikanio I want to prove the world no point na world imenya atiri ni ndirateirwo ndirenda muone guteo ndirenda muone dinateo ni guthuka in fact ndirenda gupruvira andu atiriri mundu ure no urari muru ko ni aragiragio gwika maundu mau niguo ndirauga atiriri onoko ni uragiragio ri hari okiriragiria guprove na no wega kuruta wira ucio tondu atumia ni marutire wira ni wega no ndukae gukorwo ratindikwo ni riri ti ndirenda guthirikia mundu uri ungi na not only about kwetha wira kana gwika biashara kana gwika maundu mothi wa na mbere ni uko akinya mundu ningira relationship ni ingi aturie ri arari nayo no that's bad hakiri ciaku irakwira atiriri ati ndirenda nduri uria na andu mone ndirari muru na riri he andu pastor uga atiriri ndirenda mundu ucio ungi onanie ndi mwega ndagwa moko-ini ma muthuri uyu mukuru kana mutumia mukuru kana muiritu anyway wathi waingira undu-ini ucio nigetha prove mundu uria ungi murari nake ri kiu aroiga ati kiega ni kiega he mundu uriku no umani uyu marakara makombe maihinda inini muno noguo niguo andu matari mamenya na hari undu nyendaga kuonia andu ndukanae gutua matua we murakaru na ona kire kero itogitukane ndukanatue matua in fact ndukanatue matua na emotions ona we mukenu hindi cio tuga virtualize in the center tiga gukena muno no tiga kurakara muno korwo ha gatagati nigetha riri matua maya ndatua ndi murakaru ri rucio to marakara ma ni magathira to gutire mundu turana marakara forever no ngikona mundu wothe ati urokate muona na no murakaru marakara maturaga ngoro-ini cia irimu nikireka no kiugite ugu nonzi tungihitaniria haha ingigukinya thaa ici ruo ruria kuigua tiruo kaigua rucio no kia ukorwo runina nini no andu matwikite atiriri ati ndienda guguturia ukona kinya mundu ni athie ni ahika eka ki uhiki na kinya kuria arari ndarekete uhiki arenda kuonia andu we riu kinya riu ni na gia televicewo riu tiga uguo live no iki akomage nginya thi uguo riu ri iyo ni ria pastor ugire atiriri haha ni movie urenda gwika kiundu nigetha niki movie iwe ndie guoya ari urenderia guoya gakora we nake ri no kwetire kamucemania kemya Kenya beho ne ngoro kwambe guthii na mbere kundu kuriku na nikio rakora andu ingi ni maratihania ngoro muno to ru hau wathire ukigwa ri nake uri ungi ringi nake ri na in most cases ukoraga andu ingi aria mundu agwa moko-ini mao ima wendo-ini ugwa andu-ini aria very close to you aria makuwi no niki nonzizi tondu nie uria njikagwo gwakwa nyumba ni muthuri ri
twaragia na pastor koguo nĩ maũndũ marĩa mothe njĩkaga atĩ rĩu koguo agatĩka advantage yo ndũrĩkũ nĩ gũtĩka advantage ya nĩ gwĩkora ti gwĩkora hatirĩ ha gwĩkora hau na hatirĩ wendo wĩho ndũkanaherio ongerera na gwĩkora nĩ gũkoragwo ho wĩkora kwĩho no ũngĩkora ũthiĩte na mũtwe tondũ nĩ wega ũkĩingĩra relationship tiga gũthiĩ na ngoro therio na kĩongo kuua hakiri tondũ andũ aingĩ makuua ngoro magatiga hakiri maitho mahingũkagĩra thĩinĩ rĩu thĩinĩ na rĩu nĩ wekorire he handũ mwigatĩra atĩ ndĩrathiĩ ũkaingĩra relationship ũkerwo ĩnjiarĩra ti ũru no kana kau wĩna ma nĩ gakarerwo nĩ ũcio ke wendo-inĩ nĩ ndĩka ũndũ ndĩkarũgano ka mũndũ ũmwe njũĩ waciarirwo athire akĩingĩra handũ rĩu mũtumia nĩ ehera rĩu nake agĩkĩendwo narĩ na ciana cigana akĩona nĩ mũthuri ũyũ aingĩra rĩ agĩkĩona rĩu wendo rĩu nĩgetha njĩtĩkie nĩ ũnyendete njiarĩra maitũ igurĩte kinyĩte mĩeri kenda rĩ nĩ arĩ mũte na mũthuri agacokia mũtumia na mũthuri akoiga na ndoĩ nĩkĩ kĩraciarwo even na no korwo nĩ mĩaka 5 ndoĩ nĩkĩ gĩaciarwo na kanisi shaitani kwanja nĩ shaitani na kwanza agakorwo rĩu kinya rĩu mũthuri ũcio nĩ andĩka kinya wiru no athuri aiko matiandĩkaga wiru rĩu nĩ andĩka wiru nĩgetha ndakeherie kwanza rĩu akamuoka ithe ndokĩte na ciana igĩrĩ ona ũcio nĩ athiĩ agatwara agacarie rĩu nona rĩu wewe mũirĩtu rĩ ũkũgwĩte moko-inĩ but honestly Joyce twe hau rĩ I find it offensive honestly mũndũ agĩkwĩra atĩ njiarĩra nĩgetha prove ũcio kũrehe mwana thĩ ĩno nĩ kũ drop gũthiĩ atĩrĩrĩ maita maingĩ rĩ arũme agĩkũyũ rĩ mũno mũno na atumia rĩ arũme agĩkũyũ maita maingĩ rĩ aciarĩirwo ndiũĩ maiguaga atĩa nĩ mũrĩ gĩtwĩra nĩkĩ tũtimenyaga nĩkĩ mũiguaga nĩ wega tũrĩ nĩ mũndũ wothe mwagĩtinda mũgĩthiĩ gũthera na ndĩ haha in fact ona gũtirĩ rugenge ũiguaga nake ũrĩa nake waingĩrerwo atĩ njiarĩra rĩ ageciria rĩ tondũ nĩ aciara rĩ na kũrĩ wangĩ bado ona ti kwĩrwo meragwo nĩo mendaga gwĩciria agenda atĩrĩrĩ nĩgetha nguohe rĩ ngaciara ke ngwĩre no nzizi ndĩrarĩrĩtu wa weciara mũno ũkarĩra gũkĩra mwana ũcio waciara na shout ndakwa we ũkarĩra gũkĩra mwana ũcio atĩ nĩgetha wohe mũndũrũme akĩrĩ igoti-inĩ agathiĩ na ndĩkithie nĩ arĩreraga nĩ ĩkũheana upkeep no we ndũrĩ kĩndũ ũkona ũkageria kũmũtwara cukuru ciakorwo mũndũrũme akoiga gatarĩ na thĩna akarĩha cukuru koguo we ũrĩrĩraga gũkĩra mwana ũrĩkũ andũ nĩ mahũthĩre mĩtwe nĩguo ndĩrĩga mũndũ nĩ atige kũhũthĩra ngoro kĩkĩrombe tũigue point ĩno ya why is njiarĩra so njiarĩra ndũrĩ ndakwĩrire point ya arũme percent nene agĩkũyũ niĩ nguga agĩkũyũ tondũ ndĩrĩ na in fact niĩ ndĩ ndacemania na wa ana kũrĩa nĩ o Jaber acio matikona njiarĩra ithuĩ mũgĩkũyũ mũndũme mũgĩkũyũ oyũ tonga wake nĩ ciana kuoneka wĩ njamba nĩ ciana wĩna ciana rĩu kiugo kĩu ũrĩa wacemania njiarĩra tũiguaga twakwĩra ũguo nawe nĩ ũkuga tũtagũtwara matũ-inĩ nginya gathuri gakũrĩra igua gagĩkĩra maitũ no rĩu rĩ mbethe ũtanakĩra hau rĩ no wega kũrora maũndũ mothe na mũndũ wothe ũragĩciarĩra ti ũru gũgĩciara tũtikwenda gũkondemu gũciara to ti mahĩtia gũgĩciara no rĩu noiguo he handũ ĩgatĩ kinya gathuri gakũrũ nginya mũthuri na mĩaka 90 serious rĩ no nzizi ndametaga gathuri tondũ rĩu mũthuri ũroya mũthuri wĩna mĩaka 75 ũroya mũirĩtu wa mĩaka 20 kĩndũ rĩ na no igaciarĩra maitũ njiarĩra kau nĩ gathuri na nĩho ndĩroria atĩrĩrĩ gathuri kau ona tiga 75 na ona 80 nĩ ũgũkora nĩ wake mũciarĩra mwana gĩkarekania nake no nzizi rĩ nĩ kĩndũ mĩaka 20 wena muthuri ucio ari oho athire tene aumagarire na ni mwana urauna handu hone katuni arona kurekereria kodi ukakora mwana kana gweta no mucemanio goyo kare guka wanyu ukire ate nginya supermarket it's very traumatizing even to the child kana gaku kanini uguo wagakora supermarket igaikwa macembe na ndawa cio rimi tondu riu na bombo ya kuhura ndawa ukona ciana iria ingĩ ya toy ko karuga ngai ndirurie ijembe uciarete kana gakuru na ndawa na kaigua ati ile ndawa ile mahindi nataka ile mahindi nginya wetu mbembe icio no ni karetia mbembe cia kurima Ndataka kilo 4 ukaigwa mwana mbembe cia kurima tonika nigakuru muno nigakuriga henda gitari atwire nginya meciririe mwiciririe wako riu ri ukakiriconaga no menye nake mundu murakaru aciara kindu kirakaru no athia aciare kamundu kau karakaru kinya karakuruma nyondo gwakioga tondu ndui gaciarirwo marakara-ini gaciarirwo wi murakaruga
kana karaka na kana nikio pastor tu na kia tona turerehiria tondu gaciarirwo kwerehiria ini eni kaciarirwo kugere kana kau nginya cukuru ni kana koru ka biologically that is wrong kainde mukari kana nginya kararia thimo class 2 no wega riri no kimenya kenyo na kenyo cio yanagira ndana maundu ma no nginya twarie tondu riri urakora andu maraingira maundu-ini agacoka karia rais ni ahitire ti ati ni mwana wina thina haha tutireri horo wa mwana no we wekire oguo ri wina mani ugutura no ndu you see we as a person ri na nikio tugire motive yaku tariu rita riri ukiingira thini wa relationship wambe ngoro yaku ihone then uthie na the right motive na ni muikare thi na mundu oguo Joyce auga we sober wambere memory itithiraga tondu muthi uti na time ya kwaria horo wa soltai ngoro kuohana tondu ngoro ni ciohanaga na andu aingi ngoro he mundu ungiohwo soltai ni tumaga uturi umenete andu othe ni undu wa mundu umwe ugatura wiherithĩtie ni mahitia ma mundu ungi na ni atumia ara marauga ati nie ngutura ndete ciana ciakwa ndikenda ngoma cia mundu rume ndikenda na ona mugitinda hau ona tindai mukiaria no ni ngoro yaku yohanirio no gitigwo na ruo koguo riu nikio njira katu riu twitikire witikire kuhona na umenye akohe kindu kingi ko drain ako kindu kingituma umene muturire ni kihiko kihiko no gitume kihiko kiria kioru kihiko kioru no na kihiko kioru because kihiko kia if you loved right yes you can love life you can love life by the way na hako kindu kingai obire tondu kihiko is an idea of God na nigetha tuonage gwa gukena tuonage gwa kuhonera in fact we haure and may he rest in peace Bishop Alan Kuna is a very good example of mundu rendete mutumia wake loudly na public no kona atiriri ni undu wa andu acio kwendana ri ona mukiaragia na mwikaga maundu mara mangiri ni mahota ku achieve goals yao marieri ni mahota gutuika tondu nikio njaragiria thuriga ati ndungihikia mutumia ucoke umuigage hau ta cigo cia marigo ati ndeguthie wira cia marigo cigo cia marigo mana 10 merago mana 10 uigete mutumia hau ati ni urona athie wira ri ni akumbwo you know ni wajia mundu ucio akiuma hau akwe mundu drained right haya twi ha ku love again ria mbere ni waingira ni weka mahitia tuge ni waingira ria keri riria ringi urageria ri you should always aim for better niguo ukorwo urenda na riu thaici hi tuge ni wimenyeta nikio hakwemenya gwi bata ni ndanona taru of course ni ngoragwo social media muno ndikumaweta marito ni undu wa maundu matiganite mundu aikarire thi akiuga akiandika ndirenda hano uhoyaga physically muraihu wina tatu akiandika na agikara thi na mwathani akimwira riu ni mwathani ni ndoka rora hiko icho ndiretie ndirenda kwenda ringi tondu ndugu yamu nendaga kwenda is it okay gukorwo we very specific na kiria urenda na ona hau ri guthie kuria ungiona andu acio urenda ni hakwa ri no nyambie kuga atiriri ni wega gwitikira life uria matuko marathie ri no go tuthia tukiega na some disadvantages of life tondu riu ndie ndikwira mundu wina miaka 43 haha ati tall dark and handsome uruterwo ku matire matoire no ubire gakunda miaka iyo 40 something tall why thikiriria kuri age area ukoragwo uhetwo an opportunity ya gwetha kugia na mundu ucio uri na kila kitu oria miaka irathie ri titurauga urwe your standard but adjust maundu mari urenda to riu ri mundu mutumia wothe uratuona ukiritie miaka 35 ri ni hinya muno cemani na mwanake singo wina mutwe mwega tondu mundu wina miaka 40 ndirasi gutiri mutumia uraturora wina over 35 utari na kana na ni kana kanene ucoke unjire woyana na mundurume wa miaka 40 ndari mwana handu yes no gukorwo kindu kia mbere ena thina wa mwiri na thina wa mwiri ndi ucio ndikaone hotete ku address ati ni wahikani no ikuhikani umuthi na gwitwo baba ti undu munini no ithuĩ nĩ ga process niĩ kana gakwa kamenyire kũnjĩta baba tũikaranga meciria makwa psychologically ndaharĩrĩkire no ndakũhikia ũmũthĩ na ndoka na ciana nene iranjĩta ndandi na iranjĩta ikĩndoraga ũru tondũ nĩ mwana ũrĩa ndĩratreat nyina nĩ irandora rĩu mũndũrũme ũrathiĩ ũkorarĩ no nginya wa adjust you have to adjust. Aya, what are like Joyce? What are the non-negotiables? Well, cia mũndũrũme and what can you adjust and what can you not? Tuere cia mũndũrũme na Joyce nĩ gũtũtarĩria cia mũtumia. Maũndũ marĩa
basic tutaguo ni ko negotiate he mari okay fuka it looks okay it's okay ni turi thia nduma ini turi tembea o mundu ri ni njuge na negotiable ni riri o mundu ni ari quality ciake pastor ri ni ndikira andu othe atetha mundu muhonoku tondu nawe muiritu ri ringi ona ndwagire ihinda ria kuria raha na turaikara guku thi na ni urenda gukenera muturire riu we wicagurire ni ndirenda mundu muhonoku okay tondu kihonoko ti guarantee ya guturia mucii kihonoko ni guarantee ya gukona mwathani na kohe umwe wa tene na tene kuri andu maikarite na micii miega guku na ti honoku very true ni arevi na maikara maisha macio na mathiaga out magoka thaa kenda mari eri no akaingira inyanya no gikenda ni maiguithanirie it is the agreement we umenyete rita riri ndirenda kina ndirenda mundu muhonoku wendete Ngai ndirenda divorce ndirenda widowa mundu kuithitie tariu ni ria ndiraria kuri TikTok ndegwa buru kuri mundu njira ni ndingihikira divorce no hikiire mundu kuithitie tondu mutumia areciria divorce mutumia rehona ni agacoka nona nake ucio kuithitie ri sorry to say ndui kande woragire mutumia koguo ndugeciria ati onake ni mwega muno koguo ri we ni wokwa ukurora kuringana haria ndi na uria maisha mandwarire thiini wa relationship icio ingiri na ikoro please uhikite maita matatu tiga kuhika ria kana we iketerera mwathani apana we muno ni ageria gwetha wendo no ndungiko hikite maita matatu urenda kuhika ria kana all these men matigikoro the ni oru you must have a problem no wape uikare wirore ndaugira haha on national tv ako ni wikite maita matatu we hoera maandamano mathire na wetere mwathani tigana na maundu maingi kugiana Kenya kendo bethe wendo riu ri wakira ndo matikahigia matatu ona andu makihingagia matano no ndakirigwa atiriri wakimekera limitation ya matatu ni kugia andu muno no wahota ukaria kana nebo ukukora no kutanguka na wewe ingi ciothe cirari ciura ithu by the way no ngikakora mundu rume uhikanitie maita matatu muhikire no ugateo ndaugira haha no ugateo gutire kindu urarehe special kwa mundu rume atete arume atumia atatu ati wewe wakana rogete ati wa mbere ari na giko wa keri ndanjaragiria wa kana ndendete andu kai we ni giko kana ki no I feel like Joyce let people try there for their chance uria guthiaga ri we ndo wicama na ni mwega muno na mundu wothe akoragwo agietha kwendwo na no njugi atiriri uhoro wa kwendwo ria mbere ria keri ria gatatu ri wa mbere ndukiri mahiti handu kugitehora recruitment no kwa othe marahikio ni recruitment you never know wa muceni wokare kwera wa mbere wa riu thina wa recruitment yao marekeria area utigira kana tire ya public ino ni ya private koguo ri tutingikimera matika wona mundu gukwenda ri endwo tutikwenda go is beautiful na nikyo wako we wika na going order on is bad na nikyo ndeka tharuri uguo iga tondu anoko marari recruitment we no enda kuhika ikomirie no ko recruitment o kambuni ni ria ika recruitment na ko no yake ikaga uguo kumaingiria nyumba makagia kana akamenya kau ni kega akamenya ni keru ni wega wenda korio ati to no riri ni wega mundu ucio mundu wothe ni arabatara kwendwo either ni mukuru either ni munini mundu wothe ni arabatara kwendwo no riri ni kubatara kwiyuria atiriri thini wa relationship iria ndana tondu in fact watigari kuhika wa kuhika ati ni twikaranirie andu mangikahikania reo na mugo ndakiuga akimumunyite ciura nyingi na oguo waiga kuhonoka ni kumenyana na Ngai no rio kwahe mutu wa tena tene kuhonoka ti kuga ati ndendanite na andu angi ndu mau hari wendo na kuhonoka koguo ri ringi na ringi ri no ukore mundu ucio ri kiria acaragia ndari akinya na hari handu njugire atiriri we ri niki wendaga we niki urehaga thini wa relationship what satisfies kana we no gutinda ugietha kiria wendaga na kiu wendaga ri no korwo na gerenda kuingiria thini wa mundu-ini ucio nigetha kiu wendaga mold ni hari undu tugaga atiri Ngai ndakuheaga kindu kiumbiku akuheaga ndoro wiyumbire ndiriumba kana ugukiumba ingi riu ri we kiumbe tu recruitment yaku ko etikitie kiumbe tu nyungu tu ingikinyie koima in fact grathi no ri no nzizi ingigathondekwo ri hari trials nyingi ciekitwo ikoragwo ikagonyoka na igekinye kiumira ngirathi thako aiko we yaku ukuhuthira uguo guthi ukaraga nyungu ino ati na thina kindu kiria tu na bata hani riri we ngoro yaku ri irenda atia ni ngoro-ini yakwa ri niki ndiretha he mundu uria hihi to no urore wone atiri mundu uyu ri kindu kiu ndiretha no akorwo nakio ni kuria wenda ria discover ni ari to kuria andu mata discover kakiria mari mabataraga guteithiririo tuna hau ko undikanie na kiuria hau
na tuna mundu gwitwo Liza raiga atiriri Lucy Benere rorera muthige it's Panadol painkiller syndrome to ease your pain, but the main problem has not been solved. Uria bure kugaga once the Panadol effect is over, the relationship is over. Yes. Haya nake Jackson Mururega, but don't condemn boy child, calling them kaguka modro mekuraga. Modro mekuraga. Tweta kaguka mundu wothe uradate mundu munini nginya kwi mwari we wi gathuri muthuri ndirumira to njega muno ati koguo ndino moheka undu ndamenya muthenya wa umuthi, but on athuri no to hihagio ngoro muno makiria. I love that getting saved is not a guarantee for good marriage, but a guarantee to see heaven. Koguo ni ndure haya tukeherere hakinya ni wendo ni twira ni waiga mundu ni eyumbagira uheagwo ndoro ukomba ni gukoretwo na discussion na ni njuri mukoretwo tondu twakeria ukienda ringi. Of course there's some difference tondu ni ukumenyerera ngoro yaku tondu wanagurara ti ati taria mbere. Ni wakati wa discussion ya riri potential ukona burda muroro guori in the next 5 years burda akorwo ikuona end product ni kuri bata wa ku date kindu umenye azini gukora mundu ready aramenya kuri arathie kana mold mundu ucio athi kuri arathie tondu thiko ici ri kurutira andu wira ni kurito kire kurathie ri no ukore mundu taru he miaka ndegwa he miaka kinyaga ugakorwo riu ukeheria riu terms and conditions ici nyingi ugaitia utindani ukadijust kindu kira bata ni arahihia we mwathani kiria kirahihia tondu riri he handu hakinyaga ni urabatara mundu urakwenda. That is desperation. No mundu ucio ri nikio njugire atiriri tathie na hakiri ciaku tiga kugwa moko-ini tondu kifiri na hari undu ndanauga atiriri hindi ria andu mendanite ri ihinda ria mbere ri hege feeling kiho na pastor no itikanirie nani kiho igua kinya torahia kinya ritwa reke ria gwetwo I know ukaigua toreka atia kinya kona na nikio wona gata ithu hindi itu tukindetio na mundu ithu twanditagira nau mauti-ini nau kabarabara kamufuteti-ini hau akereguo hau ni ndeyeretwo ndiretwo kendige kumiuga ho we ndeyo yo neyo hau ni hondi na ithu twari aria riri ni gwaikirio kahiga kana kihuri ukauma no ukiumora imakinya ucuzikite kinya ndurahota guthi maguru ni tamathirire kinya ni uri ukiendetwo na gucora mabu na kinya retwa ni uriganeirwo no reke ngwire ni wega kumenya ati thini wa wendo ri kiundu kiu gitituraga tondu andu aingi thina wa andu uria twina guo muthi uyu andu mendaga ati tuikare na kiundu kiriku na nikio kitirwo movie tondu ungikona andu ati riu ati no ndirecuca miaka ndina miaka makiria 30 kihiko-ini hau hena gathina karoka tondu riri wendo ni uthire stages. That's the stage na ni njega muno na ni feeling ikoragwo njega muno no na hindi uracucika ri tarora beyond gucucika kuu uria ciuria tiga kwenda gutinda ati tondu ucucikire wahutio igirwo guoko kaigua tari ngunyiriri kwenda guciara ta wecirie waigirwo guoko kaigane tiga ikiover isikajia guikaikaria uguo tumia waciira horera tuheane itio riu haha twambe tuhuthire mutu ukera ngorongoro horera mwiri wathwo ni ini tumiro wathwo ni ki wathwo ni ini utikari gwathwo ni ngoro tondu wona athira mbere gwathwo ni ngoro maundu ni mekuhitana ni wega kuroria atiriri kuma haha na mundu utuana nake tondu turari horo wa mundu utihitio already na kire watiheirio ri no gukorwo ona maita maingi tuciragia ati niwe no utihitio no ko niwe watihanirie we no kona niwe mutihani uria munene na ni ukiona mundu uigure ndangihota guikara nawe riu ri ni ugubata kwiuria atiri nie ni honete mundu ungi twathi gucemania nake ri ni wagire kumenya history yake kana ke imete ningi magega nini maria tugire atiri nake ni gutihio atihitio nake aroria atiriri ingionete hakugwa moko-ini mwacemania andu eri na guti kindu kiute gucemania andu eri atihie matari ahonu tondu inyue mugatihania makiria tondu riu ni twithia wona wadihia ngakuririkania weng'ania na riu na gutindo kingwetera mundu uria wadi ni ku relationship andu matura maririkanagio andu aria mamatihirie na riu waririkanio wacokio haria wari ni wega ngingira thini wa relationship ngeyuria atiriri mundu uyu ri kuma haha ri niki expectations yakwa ni iriku mundu ni eyuwi ni oy kuri arorete mundu uyu ri ena chance ya gucenjia eto kuri andu matari chance ya gucenjia mundu ucio arugamite ugu na we atuanie ndingicenjia na ndingicenjia ta wiuria atiriri aiko we ndangicenjia na ni oigwa ni umwendete ri we ni ugwitikira gucenjia eto riri no ukiremwo ni gukimucenjia nawe ngoro yaku gitue nie ni gucenjia getha hote kuingira thini wa mundu uriku na hau no hakagia thina tondu riri ni ndagicenjia after how long go pretend tondu that is pretense
tondu hindi anda pretend ati mundu ni ngucenjia nigetha njiganire ri nguteki how long ngigetikira undu ucio turaria ri them and of course ni tuwe but it noguo ira down ati wendo ti feeling first of all it's not he murata wakwa njiri ni twikaga ni tuthuraga maundu maria mangi mothe ma muturire ndirenda karia no nginya ugetha karia guidance aya ni ndirenda kina na kina no thabari itu ya wendo kaingi tumitigagira fit kana uria ngaikarania nake ni hano na ingenda mundu ngihotana nani ahano kaingi ni undu tutigagira haria ngagwa o kuria ngagwa na nikio tugo na cukuru handu ha tungiathomithitio kwendwo na kwendana niki handu ha maji rebellion niuga tere tayu nyika platu iko ku we ona we mwega riga nyika platu ni uhoro wa homo sapient ni ungia tondu ni wa mbere ni ndakorire cucu witu na ni akorete cucu wao no ndiiguire ainjirite ati cucu wao mari 30 chimpanzee nduri wakora ndo history ni gugikinyanirio wiragwo mihiriga what I'm saying is mundu urenda ringi ona mundu ranjiriria is it okay to take control of your love life? Of course. Yes, is it okay kugatiriri nie data nonsense no ndi mwaria muno na igira mundu ngiuraria ndito yani ugiatiriri wirore mauthi maku urore mundu wana theini urore spirituality yaku urore mionere yaku ya besha na wikare thi nigetha ukimatha ri na nituguka hau because love is just not love it's not tugithira be ukithini wa Kameme TV no ndikunengeria shekeri uko wi muhotani witu wa kana ni uthurite hara thini wa *317 hash ukorwo ugikinya haria ugekira 70 to 1000 Kenyan shillings ugacagura between box number 1 to box number 5 no gathura wathura every box ina besha icio cie hau thiini na no ukore ginya 500 na ririkana we ni woraheo mweke ugethurira *317 hash 70 to 1000 Kenyan shillings box all the way 1 2 3 4 5 ugakorwo we muhotani wa bicho cia ugathanduku-ini na no ukore 500,000 Kenyan shillings but ririkana o gathanduku gothe kena besha kana ni ngirigana rimwe kana ni ngirigana matatu kana ni ngirigana ria 50 every box has money but the top prize you can get 500,000 Kenyan shillings then it was *317 hash 70 to 1,000 Kenyan shillings no guthura box between number 1 all the way to box number 5 ugakorwo wi muhotani witu wakana tugithie na mbere na ndereti itu ririkana nacio besha ni cia bata muno ipireaga party nene muno thiini wa wendo na kiko kugugeria munyaka waku Sam Okorowa John araiga atiriri tamenyo mothe mwina ndeto njega muno aga aige ni twatihirio ngoro thiini wa kihiko na niguo nguragia atiriri is it okay of course it's okay to take control of your love life go fanga na muno wabe weherie mawigwi oreta maundu maria mangimunyitithania hamwe muhote guikarania because I doubt love sustains a marriage na twambe tugetiriri ona ko sustainaga ri ndungiota guikara mundu wa sister yako asa ni turabatara feelings okay na tugaga nginya last kwiririria okay mawigwi macio ona kire gituma mucio tureri ungikinya muikani na muthuri wako hane brother yaku ri ti murakoma gitanda kimwe guti ungigira uri ungiguoko ri that's a big problem iko nyige ihau na riu hau niho thina ukite iko nyige ihau na ngwire undu umwe igithiete ciothe feelings do not operate in vacuum no ako ndirendera haha haria na ndakwira atumia othe maranjirorera haha na ndaugire uguo gutire mundu utakona replacement hau ikoragwo ka mundu kara getagwo haria gacabu gutire mundu utari mundu wake na nikio ndamwitire mpango wa kando in quote gutire mutumia utari mundu maringanaga itheru either muhonoku ne mugu ndikwenda kuga inyumwe haha horo wanyu no na ndarora wega ndarora ndegathio guo gutire mutumia utari kwa message katumagwo thiko igire atharitie tondu onake uri acokirie reply ungimiona wi muthuri na ni uranirira muno no wabatie thakame wabatie cukari cumbe gitunguru igata gutire ndungiriria volume ndikunyia haha ni haria njira mucai mena chamu magekire no gutire mutumia utakorwo na kamundu onake endete in case magitangana na muthuri ona niho Joyce augire atiriri kau niko gakorwo kena mbe imwe kurumio keki
tondu there is nothing good as tari mundu Obiokeke ya mathina mathina gutiri kindu gitumaga ngoro ya mundu ikene na no uri wa ndi mundu no menyeri gwiko nduri na mbeca mundu akinyita kiria nakio gutiri undu mundu anyitambũrire gicego na gutiri undu mwega ta ungiuma gwaku urumo ni muthuri akuguthe coffee ucoke ukore Pastor Bull na nikionaga tungatiri na ndimera memenyerere muno nginya meetings cia tetumikawa ni hora atarira mundu kimera mwari wa ithe witu kamukawa ni atai hatirerekia wega to gutiri kindu kiega ta ugikora mundu riria feelings yaku ininitwo to ndakwira kihiko no gigituma ume no uvuto wira no nzizi no korwo wi sawa no kihiko gitumaga mundu aume ahana ni urona nguku ya mucono iri njurire gikuku kiu umago hana mucono ucio ngiko ndiri gua no wi hana gikuku kiurire riu gutiri kindu gitumaga mundu aigue wega to ngicemania na mundu akwira atiri haya imagine you are still looking good so feelings the ciaho he mundu kwirira atiri no urathie ta ng'ombe na maguru mere mare mundu ucemania na mundu akwira atiri ngai no ri o muthaka ati mwana wa miaka mwaka mother of 3 you still uhana kairitu niki utangihe mundu ucio riu ri ni ho tuga atiriri number 1 wabe ubone Andika you still have it after all these years tumia Wana magerio mawade tondu mundu ucio riu kiri areka ri araguikia magerio-ini muthuri uririo ni namba cigana ri uguo hana no tari uingirio njirite atia my goodness you looking good ikogwa kwa njiririo atiri wathie na magoti mahana atia ono hana nie ni twauma haha ni ngugwita kahua nie no nzizi ukuria ni ukunywa kahua haha town na gwakwa ndigire meri tuhuthire ngiri cigana igiri nawe tonu uramenya kiri orera tuitwa thiku ici ugathi ukaja imagine how you are looking good akoria wenjetwo agaki na gwakwa ndigiro nginya arume ona ni makenaga nikiona he muthuri he mukawa athiaga na ndatiraga hau no na irio ngithi we orie ni horu muno nowe ni undu woria athia akaririo athiaga na agatiga tipu kuguo tugicoka kiuria-ini gitu ri feelings ni ciaho ona mukienda guikarania na maundu mama ndungikirania mundu uthuire number 2 ri ni wega guseta standard ya kiri urenda you better take long we alone ndugetere guko wiruni ri and it's okay to be single it is okay na ti murimu tiga oria magikorwo hari undu tondu gukiri twagira kanitha-ini uhoro-ini wa kiroho ri gukiri roho wa rejection na nikyo na riu ungiona wahika ria mbere ria keri ria gatatu ri ni urabatara deliverance we you need a lot of help you need counseling and deliverance kwiro hora kuma thutha ndungite uria mbere na ria keri na ria gatatu na ndungithi woe mundurume na ni ndirakaniria rume wando ni urenda kwenda mundu tia guthukiria mutumia ura wa guciarire ciana ritwa akone atumia akone mwatigania na mundu tia kumuthukiria ritwa ona atumia the same tariu ndirona muthi yakwa ngugi wa karanja inyuothe kuu ni kwa andu meitururagira nie ngiriirie miaka ena ona ndiri undu ndanateithika hau ndire you know what I usually say nuona okay and I love media turi andu afata na ibothere turenda mbeca na turenda views na turenda andu marie but nuona mundu angietha sekeri nini ona tukwenda tuona mundu agithii kwa gituka kwa munyita tugacangana mundu ucio agathie thera ni na ndeto icio enda guthii kurembo tikukene tikwega ona aria maratuigua ri no one sign ya kumenya mundu rume ti muhonu ni guguitirira ndeto cia muka even the same one sign ya kumenya mutumia uyu ena thina ni gukuhana ndeto cia ni kwaria ndeto cia murume riria arakuha tondu mundu mwanendana ri kindu kia mbere ndukamweheria ngoro-ini they are what we call memories but the difference is what does this memory evoke ni ajiarire ciana ciakwa na ni ahiteirie no ni ndamwoherire na ndigukiria hau no ngomeo you see na arume aingi mareka atiri na ni mahuragira thimu makanjia atiri pastor ni mundu uri arokire na ni anjiraga twaria nake ni araigua gikena ni ura mutumia amuhitiirie ona ndenda kuinuka ona araire gwakwa tondu nawe ukeona riu ureona we uhana roho mutheru muheani wa thayo peace giver aheani thayo mahiuire haha ati ni mundu uyu ona ni ahenda waranyuaga but since pastor niwe how do you ndahitio na ngai ni arona ni ndikaga tondu riri ndu nginya andu mamwe ngai akare ngai ahuthagira mundu mundu uyu arari murwaru riu ni ndimuhonetie riu ni ndimuhonetie riu ni uria mutumia murumaga we tondu ni arumagwo ri uria ciana atekete kuu gwake nigetha arumwo tondu ni arakwira uru wa mundu ucio ngi no ugaga uru wake he mundu rugamaga akaupura mauru make muiritu uyu ndaramenya mutumia ucio ura arakarire muthuri ucio he muthuri ucio amuhurire he muthuri ucio amuimire thayo he amwaririe miario miuru na ena ni response as ya marakara koguo ri tucoke hau
ku feelings cia bata Feelings number 1. Unagibangaga maundu maria mangi mo. Feelings number 1. No uria mekera thiri lower your standard kidogo. Lower your conditions. Todo adjust. Todo tall. Nita FM radio. Adjust. Ona ndajitira 1.1. Uyekira 1.0 Muranga. Ona no. Ona rathoka niguo. No mundu adjustaga ugekira yaku. Tall dark and handsome mundu araragira we nake hau nyumba. Ndakena ni ukorera. Flat tummy muthuri wetha flat tummy. Flat tummy muraragira inyuothe na flat tummy yo ukiriyo. So adjust ki urenda have a standard. No ndukaige maundu me iguru muno. Tugicoka expectations ri because I don't know ithuothe no twende gukorwo nona wendo uria waharia gabere. Me I wish that wendo sustains itself. Ni majiwete. Uria wagu mundu ndarakoma thaa 8 uria text ini. Atiga thaa 8 hina cute we you kaga you can't no getigetura but niki gitumaga it comes from that to an extreme worse. Ukona mundu wendete mundu wekagira maundu mothe but now because it's on agikono ni hikira ria mbere kana ni wendanire ria keri na ria gatatu ri ukona the treatment is the same. Mundu uyu andu mamenyera nari familiarity ni gitumaga irehe maundu moru uguo riu thaa ici gutiri utangira Joyce. Nĩ rĩrĩ wendo ũcio rĩ ti gũthira ũthiraga bethe wendo ũcio ũcio akũigua ũguo rĩ ti gũthira ũthiraga completely nĩ gũkũra ũkũraga na ũgacenjia ndũ o hĩndĩ ciothe o thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ ũndũ nĩ ũrĩa weciragia last year tiguo ũreciria ũmũthĩ. Very true. Uria weciragia rĩrĩa ũtahikĩte tiguo rĩu wĩciragia kũrĩ maũndũ mokanagia na gũkorwo nĩ waingĩra thĩinĩ wa relationship tondũ hakĩrĩ mabataro mangĩ mũgũthiĩ mũgĩcenjagia ta rĩu rĩrĩa mũtahikanĩtie mũrĩ erĩ mũirĩtu na mwanake rĩ feelings mũtĩ ũndũ ũngĩ mwĩciragia no ndeto irĩkũ rĩu ona mwaingĩrania rĩ nĩ ũrĩkora mũirĩtu nĩ arenda gũcenjia metha harĩa araigĩtwo wona rĩu maũndũ nĩ manjia gũcenjia nĩ gũikaikare Ngai amũrathime na ciana obviously ũtingĩtinda hatũkĩra nĩ tũraigua njingiri mwĩrĩ na mwana nĩ ararĩra na tikuigua tutarasigua no rĩrĩ na maundu mangĩwera baba nduonaga kana ũrakora tũthia social media ũgakena mũthĩ andũ ngwĩroragira ũhoro wa ciana mũthuri na mũtumia makomete ciana ciũka ikaingĩra ona rĩngĩ ũcikomire mokaha wona meherio amũtwarĩra ndũrĩmenya ũrĩa ũkĩria thiũrũka na acoka haha gatagatĩ kanyu na tuo mũrehire koguo harĩ ũndũ ũrĩtũma inyuĩ mũrĩmagĩra wendo ũcio wanyu atĩ tondu ka feeling kau ke bata muno na niko ga sustainaga marriages na go sustain relationship umurimagira atia we ni wona tondu ningi kire gitumaga muno wendo thire ri na andu makahitania gathie yo kuga ire to the worst kire gitumaga ikinya hau ri ni gutihia mundu riria kwendete muno no hindi ria mundu cio koragwa kwendete muno na riria kubataraga muno ukamutihia ni wagire kumenyerera maundu maria ureka especially ni wega andu kumenya tau wona ndu maikira thini wa kihiko eto relationship ikirindaga tukihiko ni wega muthuri agakoragwo akimenya kuri maundu andu me in courtship matamenyaga na nĩ marĩkũ mamwe tondu in courtship nyonaga maita maingĩ tarĩ mask tukorwo twĩkĩrĩte to he maũndũ makwa ũtekũmenya na rĩngĩ ona tiko mahitha ndĩmahithĩte no tondu nĩ ũndũ ũrĩa ndĩraigua rĩu matirĩ maraumĩra tondu wa kĩũndũ kĩrĩa ndĩnakĩ no wona ndaingĩra thĩinĩ wa gĩko tau he kaũndũ kamwe tu njũĩ kaumiragia uria tumbitwo athuri na atumia we totally different ndanaria kaundu kau haha no nzizi na pastor ni mugwitikania nani mutumia ni ari ihinda riake ria mweri the cycle o mutumia ithĩ ndakoragwo mbĩtwo mutumia we are not the same mweri ũmwe tukorwo tuthiĩte nĩ tũrĩ kaũndũ thabarĩ nyanya he season ka hĩndĩ ĩno mweri ũngĩ kagomana rĩ he hĩndĩ mutumia akoragwo ena kaũgũrũki keho na nĩ tarithio tutumaga nginya rĩu tikuona nĩ inyuĩ mũtũmaga nĩ tondũ rĩrĩ in most cases arũme mati understandaga atĩ mutumia ũcio aragerera maũndũ-inĩ marĩkũ na harĩ ũndũ no gacoka kaigua mũthuri akiuga atĩrĩrĩ anda ndĩ mu understand na we nda understandaga akiũĩ no nginya agerere ihinda rĩu hĩndĩ ya mweri agire ku understand na niĩ ngakũria kĩũria kĩhũthũ wĩ mũthuri mutumia we ũngĩmũria kĩrĩa gĩthiaga na mbere thĩinĩ wake they don't understand we don't understand I can't really understand it. You expect you to understand. Na rĩu rĩ na ti kwenda gwakwa ona tariu no ukorwo tigire mutumia na thayo uhure thimu uigue mwarĩrio ũrĩa kwarĩrio uge kana njikaikare taũni ĩno tondu kaĩ nĩ kwanyitana nĩ kĩĩ gĩathiĩ na mbere na ti kwenda koguo nĩkĩo ndĩiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ me in courtship he maũndũ maingĩ matamenyaga na rĩngĩ no ihinda rĩu ũrĩa gũthiaga ona ko mũirĩtu ũcio mwĩndũgũ eni akinya ihinda rĩu rĩ ũrĩa pampagwo na wendo na kuonio wendo rĩ rĩu akinya nyũmba wa mbere mũthuri nĩ agĩa maũigĩrĩrĩki makorora mũndũ ũrĩkũ rĩu ndĩrenda wone atĩrĩrĩ harĩa ũrapampagwo rĩ wĩna ũigĩrĩrĩki
no ndaramenya nĩ ũkinyire ihinda rĩrĩkũ rĩu arona ũkĩrĩra karigũ kohĩtanaga gakuria nĩkĩ kĩrakũriria we na we are easily irritated na kaũndũ kaigano na nĩkĩo ũkoraga thĩinĩ wa family niĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ maigaga atĩ twendagwo mũno ithuĩ tũtihĩtanagia mau nĩ maheni thĩinĩ wa mweri nĩ mũbatiĩ kũhĩtania once ũngĩra mũtekũhĩtania mweri mũgima he mũndũ ehithĩra ũrĩa ũngĩ tondũ nĩwe nĩkĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ nĩ amenyaga kwathũka gũkũ yambaga ekũrĩoragĩra agathiĩ painkiller ile tũgũkiugaga tuigaga ũkĩingĩra mũno no handũ hena painkiller no igure handũ hena painkiller cice koguo rĩ nĩ amenyaga ihinda rĩrĩ akinya akeyumĩria agathiĩ naku nĩ wega ku understand atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe nĩ mathiaga na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre na nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ngoro yaku mũndũ ũyũ nĩ kũhota kũhandle maũndũ maya mothe understand maũndũ mau mothe na ngoro yakwa rĩ nĩ kĩrenda thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa rĩ nĩ kũhota kũmũmold onake etĩkĩre na nĩ wega ona ingĩra relationship nĩ wengi etĩkĩra kumbura maũndũ maku ti mothe makiumbũragwo no matimbũragwo rĩmwe nĩguo ndauga ti mothe moimbũragwo tondũ ona gĩkũyũ-inĩ nĩ tweragwo mũthuri ndonagia igego rĩa gĩturi Ngai watheka ũgĩtheka kana wanyita mũndũ na nĩ gĩkũyũ kĩigaga ũguo no gĩkũyũ gĩthimo nyingĩ mũno na nĩ wega gũtaũra atĩrĩrĩ ũkamenya kĩrĩa gĩatũma iga atĩ mũndũ ndonagia igego rĩa gĩturi there is a deep meaning in that hetwo igego nĩ tondũ rĩrĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ũngĩũka ũgwete ũtũmĩre ningĩ kĩũndũ nĩ kĩahĩtana tondũ tarĩu tanjia atĩrĩ nĩ ndĩkĩhe pastor ndĩmũhe mawonje makwa mothe na nĩwe nake gũtĩka advantage na nyonie nĩ anyendete arĩhũthagĩra nĩ ĩrĩa ĩraga hutia njuge na hĩndĩ ĩyo nĩwe ugire ona hĩndĩ warĩ na roko na warĩ na mũmathai mũraihu nĩrĩa no igua rwĩmbo rũhoro-inĩ gũkĩra atĩ hutia ngoige rĩu koguo mũndũ ũcio rĩ ũrĩikaraga wathiĩ kũrĩa kũrĩa hutia njuge rĩu agĩkira rĩu ũgũtara na rĩu rĩ na ningĩ no wega andũ mamenye atĩrĩrĩ wendo wa social media andũ nĩ megerie kwĩmenyerera mũno tondũ social media no nzizi niĩ ndũkona nyandĩkĩte tũkĩrũa na mũthuri wakwa hatirĩ handũ ũkona ngĩrehe mbica ũrĩa tũkĩrũa na in reality nĩ tũrũaga tondũ tũkĩrĩ andũ na no kũrĩ kũhĩtania kũrĩa gwa kawaida no rĩu ndingĩtua kũrehe haha rĩ nguonagia nĩ twendanĩte no ũma nĩ ũyũ nĩ twendanĩte na tũtimenanĩte no wega andũ understand ona mũingĩra relationship-inĩ gũtiagaga tũmageca tũnini na by the way no wega ngĩrĩkia rĩ kaũndũ gaka nĩ kaugaga atĩrĩrĩ kaũndũ gaka gakuga hatiagaga mageca rĩ nĩ ĩrĩa ĩragwo gĩkũyũ-inĩ kiuga atĩrĩrĩ cuma nĩ ithegethaga iria ingĩ nĩgetha ikaharũkana na igethegethana nĩ kumaga thandĩ ti kuga atĩ nĩ imenanĩte ona itimenanĩte nĩ ciendanĩte mũno koguo gũthogothana na gwĩka rĩa rĩ wapiganao tiku ndio wapatana nikio wera andũ mehumbĩrĩte na mũrĩngĩ ndũkone tarĩ ũndũ mũnene tondũ mwahĩtanio mũthuri make up your mind nĩ ndarakara ndathiĩ tũrehe twist ĩno tũgĩcenjia tondũ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ he mũndũ weheraga agacoka agathiĩ akemenya nake mũndũ ũrĩa ũngĩ marendanĩte makahona magacoka na makagĩa ndũgũ nene mũno no harĩa tugire atĩrĩrĩ mũndũ he kĩndũ athiaga gĩciria atĩrĩrĩ mũtumia wakwa ũguo tũtwanĩte kana mũthuri ũyũ rĩ nĩ ngũkĩona he mũndũ wĩ haraihu ciugo no icio wauga atĩrĩrĩ waithiĩ waikara na mũndũ rĩ nĩwe ũguo arauga mũndũ ũrakũgũragĩra gathamaki rĩ ta rĩu ona itangĩenda kũmũria we rĩrĩa wĩrĩa gũtwarwo karĩa thamaki rĩ na hĩndĩ ĩyo watwaragwo o date wĩragwo kĩrĩa ũkwenda no maingĩra nyũmba to majukumu nĩ maingĩ harĩ ũkona kaba ona ũrĩa wakwa ndĩroĩ koguo akora mũndũ ũcio rĩ arenda gũcoka ona ha ona arĩa marenda kwendana rĩa kerĩ korwo wĩ sure no nzizi korwo wĩ sure atĩ mũndũ ũrĩa ona rĩrĩa agacoka tũtikendana mũndũ nĩketagwo x no nzizi na njĩre andũ haha onako mũtigũtuĩka thũ tigũtuĩka arata na x onako mũtigũtuĩka thũ even if you are not going to be enemies don't be friends mũtukanie na andũ arĩa ũtoĩ wow tarĩu werĩ kũrĩ andũ tarĩu wona kũrĩ andũ makoragwo ona gũkũ kwa Media Max ndũmoĩ ti arata aku yokondio na nĩ mũcemanagia hamwe no mũndũ agathiĩ make x yagĩrĩire ndũkamũtue thũ atĩ ũtũrĩ mũmenete tondũ kĩu nĩ kĩoho we wa mũtua thũ watũra nake no wa mũtua ta andũ arĩa ũtoĩ rĩ ona mũikara na mũndũ ũngĩ rĩ arĩkũragia ndeto icio kama atĩ niĩ iyo ni past yangu na niliifunga wow ni gũtũtirihĩra tũtugĩtie ndagĩka igĩrĩ ndagĩka ĩmwe nayo tũtirihĩre na njũice tũtingĩrĩkia na ndũkorwo twakĩheo matharĩ no rĩu no kondi na nĩngũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ wendo wothe na kĩhiko gĩothe rĩ kĩhana mũgũnda kĩhiko kĩu rĩmĩrai wendo rĩ nĩ kuga mũgũnda wothe ũtarĩ mũcimbe ndũmeraga ria no mũthenya ũrĩa ũgacimba ũhande waru na wĩkĩrĩre bataraitha ria rĩmeraga mbere ya waru ticio imeraga mbere
ria rimeraga mbere ya waru mathina mambagia ona mundu ambagia kuona andu aingi makwendete riria wanjia kwendwo ni mundu umwe na atuika serious ni wonaga andu maragwetha koguo you must be wise no nginya ukorwo wi mugi ukaroraga ria ni rimerire mbere ya waru no menye ndukamunyanirie hamwe umenye ria tene nigetha waru ikimera cikore hena kindu so if you are going to start again ex ucio ri ndukamutwe thu na ndukamutwe murata mutukania na andu ari otoi na ako ni kuhota tharia namba yake na ako mutoi-ini mi block ona ako no wamitharia mi block ndagiaga kuhurira na kuhurira na ona namba iria wahurirwo ka block finally ni ari noga na atwarithie muturire wake na mbere nawe wambiririe no ndugathie kwendana ringi ako nduri sure ati mundu ria no wamutigire biu ako no iguaga heto mawigui heka wendo rauga tiga ni kuhitania ni undu wana no ndimucokerere ako ni mundu ucio mukiendana nake ona ndukeuge ati to mundu ni widwa no ni nderetwo ni my father widwa ndukauge ati uyu mutumia ndagacoke kaburi ni age gucoka physically no emotionally and spiritually marikoragwo nake hau marikoragwo na kaboria wonekaga tondu no akiri amurume arakare biu gukira uyu nginya tarona aramumizia rogia korwo haha hakuhi so mundu atue itua uhone ngoro yaku na ukorwo wi sure ugithie kwambiriria ringi maundu maria ma past ni uhotete kumahinga na uthie wethe no wethe mutarani no wethe muhunjia nigetha guteithie umenye uria ungiohorania na maundu macio nigetha uhote kurugama ringi tondu kwendwo ti kuru kwendana ti kuru ni undu mwega njitagwo Pastor Ndegwa Bull unjagire itura ria Ruiru kanitha itu etagwo Jesus Elevation Center muthenya wa muthi wa Wednesday ni rio koragwo hau kanitha-ini ngiona andu one on one especially ni maundu maya ma micii na maundu mai kugia Facebook Ndegwa Bull Pastor Ndegwa Bull Kenya na Ndegwa Bull Kenya TikTok Ndegwa Bull Kenya namba yakwa ni 0721 151 743 oro ringi 0721 151 743 every Sunday tukoragwo kanitha-ini hau Ruiru ungienda guka no unjarire na mbeo ndakuhe ria mwisho 0721 151 743 tukoragwo itura ria Ruiru haria bypass Ngai amurathime na Ngai arotuma mwihande ringi na wendo wanyu ucoke ringi Joyce nawe tutirihere nie cugire ngitirihana nacio ni atiriri andu metekere kuhingura ngoro matige kuhinga ngoro cia ucio uguo macihingite tondu andu ni mahingite ngoro gutihio gutikugirio kendwo kuneka kwa mwiko tikuo mwiso wa kuria ngima koguo ngima no irikiriagwo etekera kuhingura ngoro yaku witekere kwendwo ni tondu kwendwo ni kindu kia bata muno na ni kindu gicama muno ngoragirwo kuria Thika na marito makwa nditaga huthirite kwita MC Joyce wa Mwaura ngoragirwo kuria Thika hindi ciothe ungibatara no ngore kuu na ungithio social media platforms ciakwa nditaga Joyce MC Joyce Mwaura namba ciakwa cia thimu ni 0713 238 411 0713 238 411 na ni wega kuhuthira namba iyo na njira ira yagirire ni mwakigua Ndegwa ha eka undu Ndegwa iga ringi message ni igitumagwo ringi igagithario na ti mucokerio tumaa tutharie no ni mwaririo uria twaririo tumaa ringi tucitharie oguo ni wega kuhuthira na njira o kinya hindi wengi tukonana Ngai wa mwaro murathima ni ndimwendete Joyce araheana mukana ucio ranjira Ajira pasere thank you muno makiria ni ngatho ni gukugayana na ithui ugi ucio wanyu hagari ukaundu twathoma yes mureri wa Kameme TV icio ni cia kwenda ringi na generally tutingeria horo wa loving again te kuhutia horo wa wendo dating marriage maundu mau mothe tondu ni makoragwo manyitanite na ni mwihoko wakwa ati muturire wothe turatura at least at one point in your life you find love tondu wendo wikuo rama nonsizi mwari wange thena ndikoragwo wika tukoragwo na mundu gwitwa Maina Kihumo na timu iteithagiriria gukorwo tutigira ati twamemerekia rigwa Kariuki gikurugia machini ciake nigetha moke marekerie kodi na Wangari no njitikire njokerie cha mugatho na mundu gwitwa Simon na othe makoragwo matunyitiriire guku na producer wakwa mundu gwitwa Mr Mushai thank you so much ni support yaku tuonane muthenya wa rucio please keep warm kwina heho muno makiria na Ngai atwenda na atuiga na atumenyerera ri turokanire muthenya wa rucio gena muthenya mwega wina thayo na umithio urore magukumia